sasa. We nĩ wamenyaga wega atĩ Steve nĩ anyendete. Utana nyenda. Na we ndo atigire. Ginya we ũkĩhira ihu. Na ũkĩndehe gũkũ gwaku. Na ũkĩhikia. Ũranguithia mĩrigo nĩkĩ? We wĩtĩkĩrire nĩkĩ ũcogothwo. Nĩ mũndũ na mũrũ wa nyina. Ũgĩtigana na Steve. Ũgĩbuata niĩ nĩ ũndũ wa mbeca ciakwa. No we ndo amenyire. Atĩ wendo wa mbeca gũtirĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mũtũraga. Nĩkĩ we tina? Aaron! Nĩkĩ kĩrathi na mbere?